Ngatho cia mwanya ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ũmũthĩ twĩ itũra rĩa Ndũndũri gwa Kĩongo, na gũkũ andũ manerwo nĩ manyuaga ũcũrũ na gambuti, makerwo nĩ mahũraga hũdi mũkawa. Rĩu reke tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikaria gũkũ tũmenye gwetirwo gwa Kĩongo nĩkĩ, na kana hihi maũndũ mau meragwo mekaga nĩ mamekaga, kana hihi no gũcinũrwo kana kũigĩrĩrwo. Marĩtwa njĩtagwo Paul Kamau wa Njoki, ndĩ mũikari wa gũkũ Ndũndũri gwa Kĩongo, na rĩtwa gwa Kĩongo rĩumanire na mũthũngũ tukĩrwo nĩ aciari aitũ tondũ nĩo mamũkorire. Rĩumanire na mũthũngũ ũrĩa hĩndĩ ya colonial years wetagwo Kĩongo tondũ nĩwe waikaraga haha hakuhĩ na haha taũni ĩrĩ. Aikaraga haha thibitarĩ-inĩ, nyũmba ĩyo ĩkoragwo ĩ thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩ mũtwe mũnene. Nĩwe watũmire Kĩongo ĩtwo gwa Kĩongo tondũ andũ mamenyerete kũmwĩta ũguo kũringana na ũrĩa niĩ njiguaga. Gũkũ twanerwo nĩ tũnyuaga cũrũ na gambuti, no nĩ ũndũ ũcenjetie mũno tondũ hĩndĩ ĩyo tweragwo ũguo nĩ bara ciarĩ thũku. Rĩu Sami Mũraya umĩte Thubukia okĩire ĩno ya Kambathi, agĩkinya gũkũ akoraga bara ĩhana ũcũrũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gambuti. Mũndũ akinya mũkawa-inĩ tondũ ndakwenda gũkĩingĩria ndoro kana gĩcoro kwa mũkawa-inĩ wene, amba ũkĩhũrithia magũrũ, naguo tũkerwo tũhũraga hũdi mũkawa. No rĩu kũgĩte na ũgarũrũku kuma county government cioka, barabara nĩ thondeke, no tũrabatara cithondekwo makĩria tondũ itithondeke ciothe. Asanteni. Harĩtwa njĩtagwo Engineer Njeri wa Mũrĩmi, ndĩ mũikari wa gũkũ gwa Kĩongo. Rĩtwa Kĩongo rĩaumanirie na mũthũngũ waikaraga gũkũ tene, na tondũ arĩ na kĩmũgoto mũnene mũno agĩtuĩka nĩ ekwenja ndemu ĩyo haĩtagwo Kĩongo, koguo enjaga tarĩ na macira na Kĩongo kĩnene, koguo andũ magĩgũtua gwa Kĩongo. Kũndũ gũkũ nĩ kũĩkaine mũno na ũhoro wa mandathi manene mũno na cabaci nene mũno, koguo ũngĩenda kũrĩa mandathi manene moimaga gwa Kĩongo. No ũrĩmi mũingĩ mũno wa waru na karati na mboga ciumaga gũkũ, ũguo nĩkĩo kũĩkaine na njĩra ĩyo. Mathĩna marĩa tũkoragwo namo gũkũ, wa mbere nĩ ũhoro wa kwendia indo citũ, tondũ akorwo nĩ waru rĩ tũgũragĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku, itiũĩ kũgũrwo wega ona twarĩma wega. Barabara rĩu nĩ iko ciragĩrĩra, na tondũ tene gũtirarĩ na barabara, no nĩ kũkorwo na thĩna wa barabara wa kũmĩria indo citũ tware thoko-inĩ citũ. Macio nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo. Arabu gũkũ tũtirĩ nginya stadium ciana citũ ingĩthakĩra, koguo nĩ mathĩna marĩa matũmaga ciana citũ ikorwo itarĩ na kũndũ ingĩhota gũthakĩra. Gũkũ nĩ kũkorwo tureka gĩthurano mwaka ũyũ, ona ti mwaka ũyũ, nĩ mweri wa Mũgwanja mweri 16. Koguo na nĩ ngũria andũ othe na mbeũ njĩthĩ tumĩre na nĩgetha tũthure mũtongoria witũ. Ĩyo nĩyo ĩkĩrĩ ngumo ya itũra rĩa gũkũ Ndũndũri gwa Kĩongo. Rũciũ naguo tũkorwo tũkĩerekera itũra rĩngĩ tũmenye narĩo rĩetirwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ. Noguo kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ Ndũndũri gwa Kĩongo, Ol Kalou, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Mbure.